Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyattta ni aninite hahwirie koretwo hwati mihango ya thirikari cia kaunti ya gucingimana kwambiria tariki 1 mweri wa mugwanja kumana na wagi wa mbeca cia gutafarira mihango ya kaunti. One thutha wake guikira kirore watho wa Division of Revenue Bill 2017 rorahitukirio ni bunge ya bururi thutha wa ndugamano ya ihinda na bunge ya Senate iguru ria muigana wa mbeca iria kaunti ciagirirwo ni kwamukira kuma kuri thirikari nene. Kuringana na watho uyu, thirikari cia kaunti ikwamukira ciringi bilioni 345 iria ni gicunje kia 36.5 kia mbeca cia thirikari iria irogotetwo guku bururi-ini. Kigina giki kiongererekete na ciringi bilioni 38 cikiringithanio na mwaka muhituku riria thirikari ici ciamukirire muigana wa ciringi bilioni 307. Oho Mutongoria wa bururi niekirire kirore watho wa Basic Education Amendment Bill 2016 kuria ciana cia airitu mathukuru-ini ma muingi ciriamukagira itambaya cia utheru kuma kuri thirikari hatari marihi. Ruhonge rwa mithako ya kuigirira nio betting ona ruo rutinatigwo na thutha wa Mutongoria wa bururi gwikira kirore watho wa Finance Bill 2017 uria wendekithitie kuongererwo kwa igoti kuma gicunje gia 15% nginya gicunje kia 35%. Mitaratara eno inegeranirwo kuri President thingiraini wa iregine Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi.